nyumba-inĩ ya ufungamano kaunti ya Nairobi. Itweka Jimmy na Willis niguo mũtongoria wa kĩama gĩa Safina Jimmy Wanjigi anĩrĩirie mũtirithia wake kĩhĩtahĩtanĩro-inĩ kĩa president. A diligent professional, a great friend, my brother, my young brother, Willis Otieno. Wanjigi amũrĩte wakili Willis Otieno akiuga kĩo wĩhokeku no camba wake nĩ mamwe ma marĩa macũngĩrĩirie atue itua rĩrĩ. I have been very clear in all my policies that we need to change the economic game. We need to change the game in terms of the rule of law. There is no special formula for government. Government is about ideas. What are the ideas that we bring to the table? Augĩte kĩama gĩkĩ gĩkũrongoreria andũ ethĩ amu nĩkĩo gĩthondekete gĩcunjĩ kĩnene kĩa Akenya na amũrĩte mũndũ kũhota kwaria rũthiomi rwa andũ ethĩ. We are selling together is to put in people who have not been in government. They have not been part of the problem. Nake mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa president arũgamĩte kĩũmbe Ruben Kigame nĩ anĩrĩire ng'endo wa Kamau mũtirithia wake. Kũringana na komishoni ya ithurano bũrũri-inĩ, andũ 40 nĩo mararũgama marĩ andũ kĩũmbe na ciama 15 nĩcio ineanĩte marĩtwa manini yao. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Jenga Wambui.